Mansai Mo Nakata Modo irugite kujira tonake haria ha Jimmy ora Miguel ahona haria la Cascada akijira his wife na some other ladies my kuma hare kure area la maikaraga na some few from here and there they formed a group ya beririe group ate ya mahoya no ne group emateithĩtie mũno na ti atumia ni arume athuri acio mateithĩkĩte gũteithĩka ata cia atumia arĩkũ acio on top ya gũkorwo atĩ nĩ marahoerwo athuri acio atumia acio nĩ macemanagia o mũciĩ magakĩhoya nĩ atĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno macenjetie atĩ thĩinĩ wa mĩciĩ thĩinĩ wa mũciĩ na ndarei ngĩona by the way kũrĩ ona maũndũ macenjetie thĩinĩ wa mũikarĩre tondu nginya kindu gitagwo ati nginya mirire ni wajiraga akajira tariu gwake mwana ure matigitwo na mwana umwe no matigitwo nake ici ingi ni andu mathomete magithie nginya amwe mena nja wa mabururi no makiri na mwana umwe na kuma mutumia ajoini group iyo ya atumia acio riu na athuri angi ntono magicemanagia nao gutire mucio no umwe ku unyuagwo cukari atumia acio gutire mucie wao ono monyuagwo cukari mathire magetha ati mahuti metagwo stevia ndikana ura maigua stevia kauti kangegekiragwo kire ndikaetagwo stevia kindu ta kiu uguo muno ntarwa kana stevia I think it is stevia kodira mathire magetha kire makihanda tari mahwa ke kwa kauti ke hau gekiragwo kire saine ukagĩa cukari etagwo stevia etagwo atia ni stevia koguo o matinyuaga cukari wa kugura na riu ati athuri acio tiri merigita gucemania o ri tonia kata to ni njwenda raigua kindu ta kiu kau stevia kau kahuti kau kande koi ukire nyina ngaria gire nigetha manyitane na mutumia o ria Jimmy wa na ria wa dama ni na mundu gwitwo ria mambiririe kwa jekagerero ko sai Wewe uko sai ni akejera tere wa mbere mathiete ati macenjetie diet cia athuri ao kindu kia mbere enda okorete he kindu ati athuri acio marite muno ri ni nyamu icio mucietaga ki ici ciongagirwo irio-ini spices ati okoro he kindu athuri acio marite ni nyamu icio aja se muturite nyamu icio rona ni ndiranungaga nyamu yo jinja ndora marithitio na turmeric tondu riu ati irio ikiharirio irio ikiharirio muthuri ekuria kwina uhoro wa ati wa jinja agaikirwo ndui kwi mai manyuithagio rucini na ni across ati mauranagia kuria we muthe wanyua ki ni athuri acio mothe kiu ndanyuario na nie ndina kimenyani gorira jekereirwo across ugakoraga ati rucini athuri acio ni ahariririe kanyamu kega okone ati aka ni mutukanio cia ngawandu ajira te kajenga muri ati na ni uhoro wa chia seed akejoro ni uhoro wa chia seed riu we one taki yo riu akiko ni no monday kwa anya wagita gado grass mari wheat grass mari te indo icio ciothe kindu giothe ati gikoragwo gikiria no wa muria akwira atiri but I'm feeling okay feeling fine by the way akwira ati niona ndirigite homa ndirigite kuigua ngirio ni mutwe ndirigite kindu gitagwo letha jeho ika kiria ka uthayo keho mundu aiguaga na kindu kingi gitagwo kicungucungu kinyitaga athuri makinya miaka 50 ukirite ukaigua mundu etirania nayo karigwo niki to ringi naraigua taraigua ki thiorora yo iondo icio ati by the ithiete ithirite ngimwana no anga mahoya mesawa na ni yo group ya mbere kuigua ireciria ki muthuri tondu group nyingi especially cia middle class ri igukuona tunyumba twa milioni 30 milioni 40 milioni 20 kaingĩ na kaingĩ atumia acio macemania ri monanagia niki muthuri angiheo nigetha ahorere atengere athiage
kindu gitekumenyeka na gusambia thuri. No, let me tell you. Yes. Taru ona kire nuona let me gwire atiriri andu othe matitwaranaga na matiko mahana. Asa. Group ciothe itikoragwo ihana ine by the way. Asa. That's a very positive and outlooking group. Ati we ongirora andu acio ni urona ukaiguaga ati mundu arakwira ati ithui cai mureke ngwire. Na ne athuri methi no estate imwe and some few koguo ne athuri atumia ao ne macemanagia na ne macemanagia mahoya-ini no hagage umwe kamera atiri katutangikona tuone hari athuri aitu na athuri acio makaima ukaigua muthuri ekwerania thiku ici ne njigua tondu muthuri taruta imagine ati tari ukinjira ati wathie ndonyu gwetha gariki na turmeric ni ugutumito tondu ati nicio ndurira kwambagiria guthondekagirwo na black pepper na tiwe ugite ati ngwenda kwambiriria muthuri ona kihota ona no hota gweterera kindu ta kiu ati ugi ati weterere hau ati tumeri kianga atia kiangetheruke kiruma ki hau anga ni utukani mena nginya list kiria etagwo ndo timetable kwi muthenya nginya kiruma ni kirekirwo na miti no etagwo kiria etagwo ati no twanyu mivuthi ugakora mutumia aku ndamenya kuria ararutire muiri we hau ni atharukitie muringa we hau na muranywa inyuothe ngorai aterere iza andu ati omothe we wanyua ki omothe niende de ngirathi ya muringa mu oh, that can be nice. No, ne kindu kiega muno. Na riri, you see, ne kuonania ati andu acio ona macoka maikara thiri. Ni mureciria okorwo ni undu wa indo ta lifestyle diseases. Nigetha uria umwe wanyu tanginyitwo nicio. Uhoro wa mirire miuru. Na thiku cio menya no korwo ni miringo na kiri. Indo icio ciothe ciendagio nginya supermarket. Ciekuo. Ndurabatara ate gwetha mundu guthie mutito. Gugwethera miri. Ni gukora cie in powder form kuda supermarket. No ugenda njaga ri. Tumana thoko. Tumana thoko. Icio cia kiria wata ukora he kindu maruta rutite kana makongerera. Cia supermarket. Tumana thoko we wona tumana thoko. Kwaje ungikorwo na mundu we wa thoko. Mutumia agatumanaga ikoyo. Indo icio ciothe kinya black pepper. Tia gandu ingi agaicitagwo coriander. Nyamu icio muthoni atakiwe nginya coriander. Ka coriander aga ni kiria. Coriander ni kindu kiega. Coriander aga ni kabici. Ti kabici. Ni ribinaji. Ni kindu Niho. Coriander ni dania. Coriander kana ndu. Oko ni dania no njaga inyumithie. Kamuthuri ari. Kamuthuri atiriri. Akiari. Yes. Mwaikaragia hau na mundu na ni murire. Ukona muthuri ucio by the way sawa ndarate gitaranio tawe goraria ciugo igiri ugecokera ndugo etuma na kujua turmeric eto turmeric ni mukaka guruka kiroko ngirathi ya turmeric anga andu it can be something very nice by the way na mugakeoero getha indo icio ruta wira muraopewa Natiguo maundu ta macio mangioneka. Asa. Ndoketuika ati we thiko igire nduroneka kana ukaga uria mucerere ukinukaga marasi. Anga mutumia ati etho kwa getha coriander aretha turmeric. Tiagero takeu. Ndio waku. Tenda getha ndio. Ndagigwathera cia cidi utaraire. Ndagigwathera. Asa. No nginya ukorwo cohesion dio. Iguru. Cohesion ndio iguru. Na ndugeciria ati andu acio matiaragia they talk. They talk. Ni meranaga wakwa. Cia ikurukire. Hagakinya mwaka iga andu areke tumathondeke. Tumacokie na mucii. Tumacokie na mucii matigae kure muno. Akoraga ithe ndukiona. Tumacenjeria ukaiguaga riu turabangire horo wa carbohydrates rita rimwe hari kiumia. Kana na gwikaga ati. Na kuheagwo nginya kindu gitagwo black tea. Na guthimathimirwo ngima. Ukambia kuria ngima na kiria na ciatu ti uria ti gutiragirio ngima nuthu ate nginya ore ni na nyeni akoragio kana wongererwo Aurio kaigua ati breakfast kai mugato heo to slice twiri to hakwo ro tiragura migate gukuri tiragura migate au tiranywa sukari muranywa stevia
ona ngano nĩ tũranyihanyihia ngano tũnyihanyihie nginya cama cikũgũra ndekũruga rĩu ũkongererwo matumbĩ mamũcamũka o mũthenya mũcamũkio mamũcamũkio ũrarĩa merĩ kana matatũ ũrarĩa matatũ o mũthenya na nĩ ũkũhota gũthiĩ kuoya rĩrĩ thimiti ũrĩa ũgũthiaga General Gneya Siaman Simon Kata